Kuma kanitha ũyũ wakwo haha mĩaka 12 thutha wa mũthuri ũmwe mũkũrũ kũheana mũgũnda nĩguo wakwo, kwarĩ thutha wake na angĩ akũrũ gũkorwo magĩtangĩka nĩ gũthiĩ kanitha thabarĩ ndaihu. Kĩaya kĩambĩrĩria kwenjwo nĩ kĩaya twanjire tũgĩakaga, no niĩ hatiarĩ mũgumo atangĩkorwo wakĩrĩ ho hihi na thĩ kana ũkorwo nduonekire, ũngĩonekire ndũngĩamunyirwo. Rĩu kuoguo ingĩtaũra nĩ nyoni rĩ, ndimenyete. Rĩu niĩ no njugire ndiũĩ, no mũgumo tũrawonire wĩ nyũmba igũrũ. Thutha wa kanitha ũyũ gwakwo na kũrĩka, etĩkia makoretwo magĩthomera gũkũ wega nginya rĩrĩa ũmwe wao onire mũngũrwa wa mũtĩ ũkĩmera hakuhĩ na mũtharaba wa kanitha ũyũ, na o rĩo makĩambĩka ũthuthuria na makĩmenya nĩ mũtĩ wa mũgumo ũramera igũrũ wa kanitha wao. Tũgĩcaria mũthuri hasa makĩonganĩra Peter Gĩthũngũ wa Juma magĩũka hamwe na athuri a kanitha ũyũ gũgĩthiĩ kũrĩa igũrũ makĩona nĩ ma na ti itherũ mũtĩ ũyũ nĩ mũgumo. Nĩ twendire kũmenya ndeto icio na ũtaũku mũnene na nĩkĩo ona ithuĩ tũtirĩ tũragĩa na njĩra wega biũ ya kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai wa muoyo atuĩke wa kũrehe mũtĩ wa kĩndũire kana mũtĩ ũrĩa warutagĩrwo magongona nĩ andũ a tene ũgoka kĩgongona-inĩ gĩake gĩkĩ gĩ kanitha-inĩ ũyũ. Rĩu atongoria a kanitha ũyũ nĩ manyitanĩire na atongoria a ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩguo gũtabania igongona rĩa kũmenya kana nĩ mũgumo ũkwehera kana nĩ kanitha ũkũmomorwo. Twambĩte gũtuĩria kĩrĩra kinya kũrĩ athuri a Gĩkũyũ nĩgetha tũmenye ũndũ ũcio ũrathiĩ atĩa, tondũ igongona igĩrĩ itirũaga, koguo no mũhaka tũtuĩrie kĩrĩra nĩgetha tũmenye hegũthiĩ atĩa, tondũ mũtĩ wa mũgumo nĩ wakũra na nĩ harĩ kanitha ĩrĩa twamũrĩte ĩrĩa tũkĩhoyagĩra. Etĩkia kanitha-inĩ ũyũ wa AIPCK Gĩtuamba matirĩ na hahũ oro yothe ona makĩona nĩ Mwene Nyaga ũmahandĩire kĩgongona igũrũ rĩa kanitha wao. Ona gũtuĩka mũgumo ndũrĩ wahandwo nĩ mũndũ mbegũ yaguo nĩ gũtherema ĩtheremaga, gũtirĩ rĩngĩ kwanoneka ũkũrĩte igũrũ rĩa kanitha. Ũguo ndundu ya athuri a Gĩkũyũ ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ kũmathia kĩrĩra kĩa ũrĩa gũgũtabanio kana gũgwĩkwo nĩamu gũtirĩ gwatabanio igongona ta rĩrĩ rĩngĩ. Magĩgĩtuĩragia rĩ, ithuĩ tũngĩgĩtua itua rĩrĩkũ matigũgĩtuĩria mamenye na makiuge. Tũthamagio harĩa wamerirwo nĩ Ngai, ndũkonyagwo. Athuri mekaga atĩa? No mathĩnjire mbũri tu ya kũrathima. Mũtĩ wa mũgumo nĩ ũtambũrĩtwo Gĩkũyũ-inĩ ta ihoero na ũngĩgwa ngũ ciaguo itiotagwo, ũngĩkahũka nĩ ũthaithagwo na rĩrĩa ũkũmunywo kana gũthamio ũgatabanĩrio igongona rĩa mwanya. Kwĩhanda na kũmera kwa mĩtĩ ya mĩgumo igũrũ ya kanitha ũyũ nĩkuo gũtũmĩte athuri a ndundu ya Gĩkũyũ oro ũndũ ũmwe na atongoria a kanitha ũyũ kunanĩra njũng'wa nĩguo mamenye nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩgũthama gĩtige kĩrĩa kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa AIPCK Gĩtuambarari kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.